Niĩ ndĩ ũndũ ngũkena mũno ĩ, nĩ ũguũrio ũrĩa niĩ ndĩraguũrĩirio kuuma na igũrũ nĩ Ngai. Atĩ tũtũũrĩte tũũrĩte tũkiuga atĩ tũgathiĩ kũheo muoyo igũrũ, na Jesu okire gũkũ thĩ agĩciarwo nĩ Bikira Maria, na aciarwo agĩikara mĩaka 30. Mĩaka 3 na thikũ 3 athire kĩng'ang'a-inĩ gũtwĩra wega, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ ya mehia, nĩngũmũhurũkia. Niĩ nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Na gũtirĩ ũngĩkinya he Ithe witũ atagereire harĩ niĩ. Rĩu ithuĩ tũgĩcoka tũkĩũra, na nĩ twerwo nĩwe mwene Jesu atĩ nĩwe mwene njĩra, nĩwe muoyo, nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma, na gũtirĩ ũngĩkinya gwĩ Ithe witũ atagereire harĩ we. Rĩu tũgaturura ĩ, tũgakiuga tũgathiĩ kũheo muoyo igũrũ nĩ Ngai. Rwĩmbo rwĩ haha rwega rũratwĩra wega atĩrĩ, maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Na inyuĩ aremi iguai, kana mũikare, hingũrai matũ, kana mũige, tondũ gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Ũrĩa mwerirwo tene, Adamu nĩwe warĩire itunda rĩrĩa erĩtwo angĩkarĩa nĩagakua. Githĩ tiwe waiyũrũrũkithirie njiarwa gũkũ thĩ ina rũikonyo? Na githĩ acio tio akuũ? Jesu nake akiuma igũrũ, agĩũka agĩciarwo na agĩtwĩra wega we nĩwe njĩra, nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩwe muoyo, na wothe ũthiĩte harĩ we agĩaga na muoyo na akagĩa naguo kũna. Rĩu nĩho tũrakĩrwo wega atĩrĩ, Ngai ena kĩheo kĩa ũandamu kĩa mwaki. Jesu ena Ngai ena kĩheo kĩa ũJesu tondũ nĩwe wakuire gũkũ thĩ akĩambwo, nĩguo ũrĩa wamwĩtĩkia akagĩa na muoyo na akagĩa naguo kũna. Ngai aragĩtwĩra wega we iheo nĩ cia andũ acio erĩ, kĩa ũ Adamu, kĩa ũ Jesu, we mũndũ wothe wĩ thĩ agarũrũke amenye ekwĩhoera muoyo gũkũ kana mwaki ekũhoerwo gũkũ. Niĩ ndirĩ na ũndũ mũingĩ tondũ ũguo nĩguo ndĩrerutirwo, ona niĩ ndĩratũrĩte ndũgũgĩte atĩ ngathiĩ kũheo muoyo igũrũ. Na Ngai nĩwaigua we ndarĩ na muoyo nĩ iheo cia ũtũũro wa aya mena mwaki matũre mahĩaga. Aya mena ũ Jesu magĩe muoyo ũtagathira, ũtũũro wa igũrũ. Wakwa ngũkinyia niĩ hau.